ona ine ndekiraga hwai no bihoke kuwa Ngai ni munene muno tondu haria twari hindi yo tiho umuthi turi wi kundu turathi riu ni gikeno gia kwa muthenya wa umuthi Rev Maina wa OTC na ndio wile kucoka gugita bishop kanitha witu abona again ndukiri na gutiri na bishop ukiriu uria mwathani abararĩtie kĩmera gĩkĩ nĩ ũrĩkũ na githĩ ti bishop mwathani witũ arogocwo muthuri ũyũ ũrĩ ithe wa Eric apart from gũkorwo rĩmwe ndĩ busy mũno nĩnjiguaga nĩ wega nyonere mũrata wakwa kahinda tondu ndukanariganĩrwo kũrĩa mumĩte na mũndũ na nĩkĩo gĩatũma njũke ndengerete mũno tondu onake ndanamwĩta maũndũ-inĩ makwa na ngoka atengerete mũndũ wanamwĩka wega onawe wona kanya mwĩkage wega hũrĩrai Rev Maina wa OTC rohero wa kerĩ Ngai akamũrathima na njĩra nene mũno na mũthuri ũyũ moko make nĩ marĩa makũrathima Ngai tũkaheaga mũndũ ihũa hĩndĩ ĩrĩa e muoyo ũndũ ũcio nĩ ũru mũno cikĩario mũndũ ataraigua no moko ma mũthuri ũyũ nĩ makũrathima na niĩ tondũ ũmũthĩ ndĩraga Reverend ngamwĩra nĩ ũhoro wa MC mũno thikũ icio na ndĩrathiĩ ndĩwehereire hanini no MC ya ũmũthĩ ti ĩrĩa twĩkaga nĩ MC ya gwakĩra Ngai nĩgetha nake ateng'ere agake gwitũ haha igũrũ harĩ andũ aingĩ mũno mekũinũka na mĩciĩ haha tondũ ndũngĩtinda kwa Ngai nake age gũteng'era gwaku kĩrĩa gĩothe mũkũruta tondũ mũraruta na wendo nĩgetha tũthakarie nyũmba yake ũguo noguo gũthakaria mĩtũrĩre itũ he is so faithful na ugaga mũtikaheneke niĩ mwene ndinyũrũragio Ngai we mwene atĩ kĩrĩa mũndũ ahanda nĩkĩkaga atĩa mwĩre mũthĩ tũka kũhanda na tũkũgetha o gũkũ tũkũgethera o gũkũ Reverend mũthĩ ndũkagĩa na pressure Ngai nĩ athanĩte haha ndanoka magongona maingĩ na reke ngĩkwĩre gĩkaga gĩkĩ horo ĩkinyĩte hau wewe kusema ukweli wewe ni nabii wa Mungu wewe aya ndio ndio mwana event gũkũ ndimekenda na nĩ mũihũrĩte nona magongona marĩa tũkaga haha nona thinacara harĩ mũndũ ũkoragwo agĩthamba nĩgetha oke onake kwĩhĩndĩ nĩnjũĩ kwĩhĩndĩ amwĩraga 6-inĩ ndathi igongona mũkarigwo nĩ rĩrĩkũ rĩu gũkũ tũkaga gĩthaa kĩu rĩu mũthĩ tũkũrekereria andũ na ngurubu ya mbere ĩrĩa yũkire tene yarĩkia kũruta tũtikũmĩoha mũno nĩgetha ĩtĩkĩria ciangĩ nao moke no arĩa matarĩ na kũndũ marathiĩ tũikara okũ no mũndũ wa kanitha gwatuĩka ũũ rĩu nĩ mũnabii ũraria TMC ona maruto waikaroha mwathani witũ arogocwo nĩ mwĩharĩirie twakĩre Ngai nyũmba Santi ajara ndona nĩkwĩyarĩte ana rwĩmbo rugaga wahotanĩrwo mbara nĩ tha Vai mũkĩre tuge ihungo ici nĩgetha njoera-inĩ ĩtuĩka twĩo ona hena mũtumia mũrata wakwa na nĩnjũĩ maharacoka bũrũri wao gĩthaa gĩkĩ kĩa hwaĩ-inĩ ũyũ tũkĩrĩkia kũina ihungo icio igĩrĩ nĩwe ngwamba gwĩta gĩkĩrĩkanĩrwo rĩtwa nani nĩ maũndũ ndĩna maingĩ hakiri nĩwe ndĩretwarwo rĩu
Tukaina neguo tondu kanitha waka kone mbeca na rwimbo nigetha naguo hinya wa Ngai uikarage ni mutumia ucio mako wina ihenya ma ucio niwe kuhe wa mbere ukama